Athaki a mũthako wa karate kuma kĩrabu kĩa Young Dragon na Kanda Mithika arĩa nĩ ciana kuma matũra ma Matharaũ, Kĩandutu, Ngamĩra na Gacagi Thika nĩ mainũkĩtie ũhotani thutha wa kũrũgamĩrĩra irabu ingĩ cia bũrũri macindano-inĩ ma mũthako ũyũ marĩa matabanĩirio bũrũri-inĩ wa Germany mweri mũthiru. Tũracemanĩtie na mabũrũri manana na out of mabũrũri macio manana tũroya position 1, 2, 3, 4 above 13 years arafu biro 12 tũroya position 1. Athaki atano harĩ athaki 73 kuma kĩrabu gĩkĩ nĩo mahotire kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na marainũkia ũhotani wa thahabu 4 na silver 1 na rĩu magĩtanywo kũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma kĩbũrũri marĩa magatabanĩrio Ngeretha mwaka ũkĩte. I was in Germany for last 3 weeks where we went finals with Germany where I became the first one with gold medal. Uko vile tulienda Germany tulikuwa watu 6 and na hii England tungependa tuende at least tukiwa 12 juu hiyo ya Germany tulienda tukiwa wachache but tulijikakamua mpaka tushinde la, but sasa hii ya England tunaomba at least tuende tukiwa at least 12. Coach wao Elizabeth Rukwaro arahoya kunyitirirwo kibesha niguo mahote gutwara athaki aingi na mahote kugia na uniform ya guthaka kuona makoretwo na urito wa kibesha kuona aciari acia na ici matingihota kumarugamirira. Rĩu tondũ tũrathiĩ World Championship no ndĩhoe ona ngĩona uniform gũcira no ona uniform ĩna ciana icio irahũthĩra hau ti uniform njega na nĩcio tũhũthagĩra. Tukienda nja nchi tunajikakamua ani tunaweza kupata golds tunang'ana. Auditoria tuenaguo gũthiĩ England ni kwaga ticket ya ticket tondũ tũtingĩhota tumĩta kwa familia tangĩhota tũrĩ othe ũguo. Athaki a kĩrabu gĩkĩ nĩ mohete gavana wa Kiambu mũcibi wa Black Belt arĩ njĩra ya kũmũcokeria ngatho nĩ kũmarũgamĩrĩra na mbeca magĩthiĩ macindano-inĩ maya. Tũracemanĩtie na mabũrũri manana na out of mabũrũri macio manana tũroya position 1, 2, 3, 4 above 13 years arafu biro 12 troya position 1 hado ine ha Inoro TV kuma kaunti ine ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wakajukini.